Mwirori wa Kameme TV gakunyita ogeni thiini wa ikereka ringi ria Ng'undu na uikaro mucii ni wa Kameme TV gagikurikania ritwa ni Njuguna wa Ng'ang'a namba ni 2182 riria wenda kwaranira na ithuĩ Kameme TV Kenya Facebook na Twitter we ungenda kwaria na ithuĩ mwena-ini wa nenda muthenya wa umuthi gahutia barabara ya Thika Road gakinya mucii wa Treasure Gardens na ndore ndacemania nao ni njamba njithi marenda gukuria njamba njithi thiini wa thuguri ciĩgiĩ mĩgũnda nĩgetha tugire ati ona harĩ ũrĩ no wagũra harĩa weriragĩria hatari gute mathaa ndenda ukorwo kirora kamera iria ugeithie mwirori wa Kameme TV mwire witagwo atia niki wikaga ukoragwo ku thengi muno bwana Njuguna ngoragwo Treasure Garden Real Estate de umwe wa directors a Treasure Garden Real Estate na tukoragwo twina wigithia kuhitukira investment ya migunda na umuthi ni tungienda andu mamenye ure mangihota kuigithia ni tandu mataro ma ni mabata muno Biblia yugaga andu akomoraga ni kwaga umenya na turithie kirikana ni na uga umuthi no nginya turikunda ugi wigi kuigithia thiini wa migunda wi mwanake munini kana njuge muthuri munini ndini ri kuria riagirire ni muthuri munini to ni athuranite gakenda kuria tiriri na njira nguhi muno niki utumite we ukorwo thiini wa thuguri ino handu ha thuguri ingiria ciothe cigikoci thank you muno gitumi kinene gia ukorwo ndi thuguri-ini ya migunda undu umwe ni gusolve thina uria ukoretwo kuo andu makigithia na koguo ta Treasure Gardens tukonerera ni wega tuke tutariria andu uria mangihota kuigithia na njira iria ya bata muno na njira iria itari na ngungo ni tondu uigithia wa migunda ni koragwo na thina muingi na ningi undu uria ungi nitwenda gukorwo tukigutia mathina maria manakorwo kuma migunda koguo kiu niki gitumi kia mbere gia gukorwo tukiigithia kana ndugitariria andu uria magirwo gwika ate gukorwo makiigithia gitumi gia keri ni gusolve thina wa gukorwo gutari na mawira na nigetha andu othe kana andu aria nini makahota gukorwo mena mawira na nihetha makahota gutwarana na muturire wega nginyagia hari uri ni mathina mariku maya ungiuga makorwo thiini wa thuguri ino na tungihurana na mwate undu umwe ukoretwo wikuo thiini wa thuguri wa migunda ni andu gukorwo makenengerwo migunda itari genuine na kiu ni kindu gia bata muno andu magirwo kana eroreri magirwo no gukorwo makikenyita tondu mugunda wagirwo no kunengerwo gukorwo ritu twina kwina andu aria twitaga turia nime magakorwo makiria kana makioya bia ciene atari njira iria yagiriire na koguo ukona mugunda to mugunda tu mugunda wagirwo no kunengerwo mugunda uria wagiriire akorwo wagura mugunda wa Juja Farm jagirwo no kunengera mugunda wa Juja Farm koguo ni jagirwo no gukorwo jikite due diligence akorwo ni mugunda ucio ndirakwenderia na nigetha akorwo ni bia ciaku iria waigithia ikagia na value koguo tuteyagira ku tondu andu ni manathie kugura mugunda ngenda kugura wa Juja Farm ngenda kugura uria ungi wothe ndio kana ngukihuthira muhiano wakwa mwikoto na project ni njui Juja Farm mwina project mundu akenda kugura to ucio wa Juja Farm niki gitumaga rimwe kaigwa mundu ni ngiria mateta ni uga hacio hau hatia thiri uria hagirire tiguo mugite tiguo twacirite tiguo twarikanire kindu kia mbere ni njagirwo no kwirira mugunda wiha kiu ni location ya bata muno undu uria ungi ni njagirwo no kwira size ya mugunda ni uriku kiu ni kindu kingi gia bata muno undu uria ungi wa gatatu ni njagirwo no kunengera kana ukuonia document cia mugunda wigie mugunda ucio ndirakwirira na nigetha kindu kimwe ta title deed no nginya ngiona ritwa riria ndirakwirira ni rigie na kana ritanitio na aria marakwenderia akorwo ta Treasure Garden wagirwo kuona ritanitio na Treasure Gardens nigetha ukamenyaga mugunda ucio ni genuine undu uria ungi no nginya ugikorwo wina kindu witagwo search genuine search ikoragwo irutagwo ni office cia migunda koguo nayo ni iringanaga na ki no nginya ukarora title no ukarora search ukona kana iringaine niyo ni ndoruga due diligence na nigetha undu uria ungi no nginya ugithii kwikira search we mwenyewe urorani ici ciothe ciringane ucio ni undu wa bata muno koguo no hote kuigithia tondu ni kuonania green card irathoma marito macio iria tuiguaga ati mundu ni athineka search yo yothe muthini akauga agaona search yo ni onanirie uria gutagetwo no kuigwa ati ni ndathire search no ithuothe turorete mugunda umwe kwina mahitia thiini wa ministry kwina mahitia thiini wa mitaratara ino kwina mehia kana wara uigiritio thiini wa thuguri ici na njira yo kwana kuna maundu macio no maundu macio mostly no makorirwo me office-ini icio cia
cia migunda na nikio ndauga wagiru no korwo wina search maita meri yaku iria ikitwo ni carbon na ningi kahota gukorwo wina copy ya title deed iria nigetha ikahota gukorwo cigitwarana na nikio ndauga ge kindu gitagwo green card ni ta register ya migunda yothe ikorwo igitwarana na ati mugunda uyu waumile kwi mundu uyu igithi kwi mundu uyu ungi ugithi kwi mundu uyu ungi the transfer na nigetha undu ucio ni ukoragwo wi wa bata muno ati no hota ku trace back nginya menye haria horeire kana mugunda haria horeire ni ha kambuni ni nyingi na akoraya ni mokite nginya na maritwa ma kambuni. Treasure Gardens ni kambuni ngoretwo ngihutania nayo koguo ndenda kuria nigetha muguri akorwo agitambura kambuni ino ni njaga ya kurutithania wira nayo ni indo iriku agikorwo akirora. Undu umwe he kambuni nwagiru no gukorwo kirora kindu gitagwo registration. Kambuni nwagiru no gukorwo registered na he kindu gitagwo certificate of incorporation. Nwagiru no guthie office urore kambuni ino ina certificate of incorporation. Undu uri ungi kindu gigi gia bata muno nwagiru no gukorwo kambuni iyo ina pin ikuonania ati niratwarana na thirikari makinya kwa makinya. Ucio ni undu ungi. Undu uri ungi wa gatatu nwagiru no kumenya office ciao ciku tondu kuri andu meiga office haho muthi rucio hari hangi ugakora uraigithiti na mundu uyu no rucio ndariho koguo maundu makinya matatu mundu agirwo ni gukorwo akimenya na kindu gia kana no agirwo ni kumenya uragura mugunda kumaku. Jamba njithi mena bata muno wa gukorwo makionjorithia mena bata muno wa gukorwo makiuga ni maraigwatira mugunda handu kana no wa gucoka kwendia kana no wa gukorwo magiaka handu ni makuhota kugura ni makuhota kugura na tukinyoketie makinya mega muno he mundu no ahote kuigithia kahora ningi migunda ria twinayo ithaa riri twinayo irahota gufifa nginya mundu uria wi haria thi tariu twina mugunda wi haria Abadia Nyahururu urathi na ngiri igana ria 125 anei koguo no hote kugura kauta ngiri 3 ngiri 4 ngiri 5 by the end of 1 year ugakorwo rikitie kugura mugunda uriku ucio ningi ndukoretwo tukiigithia kindu na sako ati no hote kuigithia uheo ru ni maita maratu na nigetha uhote ku invest na mugunda ucio. Jamba njithi kigura migunda ikorwo ikirora ki kana na njira ingi ndaihu makorwo makirora ki na ningi riria marathi kugura migunda guku niko kwega mangiga mbeca ciao kana ni kuri kundu kungi mangiga ciokae gukoma ha migunda-ini. Undu umwe ndingiuga bwana Njuguna ni kindu gia bata kuigithia na mugunda ta mundu mwithi ni tondu mugunda ni uheanaga value na kiria waruta ngiri 5 ciaku umuthe miaka iri yukite ukorwo ci ngiri 50 ni tondu gutire investment ikoragwo njega ta uigithia wa migunda tondu ni koragwo na rate of appreciation no ikuhe nginya 200% interest no ikuhe nginya 300% ni tondu rate appreciation yongerekaga kundu kuu kwaingira mai kwaingira thitima gwako kuna barabara njega umenye bia ciaku no cirathi cikite atia ciongererekete koguo andu no maigithie na no mambiririe nginya haria thi. Hena kiuria kingi ithu tukorwo tukigura mugunda twendaga gukorwo tukimenya gwi kundu kwingi muno mundu akorwo akigura ukaigua Nairobi akuwi na CBD ukaigua Githurai ukaigua kuria kungi Kawangware ku Juja Farm guku Juja Farm kuria kuronekana ni matura meru marakorwo magikunuka niki gingo gituma tukorwo tukigira kuta kuria mwihoko matura ta maya kuri undu umwe ndigigutariria njugire andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Ni kindu gia bata muno uguo niguo Biblia yugite ni kuri undu umwe wa bata muno mbere ya thiete mugunda ucio wa Juja Farm gugutariria investment mundu agirwo ni kurora maundu mariku undu umwe mundu agirwo ni kurora investment wagirwo ni kurora rate of appreciation. For instance tungithie ta CBD uga ni ukwenda ku invest kuria gutire barabara ikuongereka CBD Nairobi Center business center gutire barabara ikuongereka gutire office ikuongereka gutire maĩ ma kuongereka ona thitima itigwikirwo ni tondu already ciho koguo maundu macio ni mo marehaga appreciation ya na ihenya na koguo ndingiuga atiriri undu umwe wa bata kurora ukigithia ta riu Juja Farm no kurora atiriri barabara ihana atia kwina netura speculate ati barabara iyo ni igwako to ni njarire mundu anjira riu ni njaga no thina speed ya 60 no 60 tugo mwisho wa speedometer koguo barabara ihana atia good barabara ni njega na undu uri ungi ni atiriri barabara iyo ni irekirwo lami
ni hodo gatirire mundu ne ndako project muthenya wa rucio na barabara ĩyo ĩgĩkĩrwo rami nĩ gũkuhanĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo Great Eastern Bypass. Andũ aingĩ nĩ moĩ horo wa Great Eastern Bypass ĩrĩa ĩrauma harĩa Rukenya ĩthiĩre Kagundo Road ĩthiĩ Athi coke ĩthiĩ ĩkoimĩre Garissa Road. Koguo barabara ĩyo na bypass ĩyo yahĩtũkĩra hau appreciation rate no gũthiĩ kate no kuongereka igũrũ. Kũnyita wega rĩrĩa ndĩrathiĩ kũgũra mũgũnda ngoro itũra rĩna rami ndigane naho. Mostly don't go for that. Tondũ rate of appreciation ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na igũrũ. Yes. Yeko ndĩrenda kũgũra gwakwa gwa gũikara. Aikoro nĩguo kugwa gũikara ona we no ngwĩre ũtige gũthiĩ kuo. Thiĩ harĩa ata developete mũno handũ harĩa ũra speculate rũciũ nĩgakorwo hena rami nĩgetha ona ũngĩgakorwo nĩ ũkenda gũcenjia mũgũnda ũcio kana nĩ ũkenda kwendia project ĩyo nĩgakũhe return. Yes. Nĩ mahĩtia marĩkũ andũ mekaga thĩinĩ wa thũgũri cia kũgũra mĩgũnda andũ kĩũmbe mũndũ agĩthiĩ kũgũra agacoka kerira thutha-inĩ? Ũndũ ũmwe ũrĩa ndagũtarĩria mũndũ gwĩtwo Bwana Njũgũna nĩ ũndũ ũmwe nĩ atĩ ũngĩthiĩ kũigithia na mĩgũnda utarorete kana nĩ utekete due diligence undu ucio dukoragwo wi mwega. Undu uri ungi ni guthie gwi kambuni itari jihekeku kana kambuni itari jistito kana kugura kwi mundu kiumbe utambite gufall makinya maria magiriire ni wagirirwo no gukorwo ati aikoro ni kuigithia uraigithia mugunda aikoro ni mundu mwinake muragurana between you na mundu uri ungi ni wagirirwo gukorwo hena mundu ungi the third person uria agirirwo no gukorwo lawyer kana advocate na nigetha maundu magagithie magiriire. Yeah. Tukianjia direct muthenya wa umuthi wanjirie na kiugo kia andu akwa morani undu akwa gomenya. Yeah. Urikiru waku thiini wa ungai. Yeah. Ndenda kuria kiuria kigie atumia na kwigwatira migunda. Kahinda kaya tu ndonete atumia na njira nene muno makigwatira migunda. Ndio kana kwanyu niguo gukihana. Yeah, niguo kuhana. Ni kwagiriire. Ni kwagiriire. Ni tondu sheria ni yitikiritie ona Biblia no yitikiritie. Undu mwe nyambe njugia atiriri tungigira mawatho-ini ownership mundu no wa own agikorwo ni akinyitie miaka 18 uguo niguo watho ugite koguo agikorwo ni ukinyitie miaka 18 mundu wothe ti mundu rume mundu wothe nagirwo no kwigwatira ki mugunda na njuge anako ni maundu megie Biblia-ini ona andu ni magirwo no korwo atumia ni magirwo no kuigithia na miena maundu megie ki migunda matigiritio. Yeah. He mithemba miganona ya wonjoria. He mundu uga ndenda mbeca cia na ihenya biacara ingi he mbeca cia na ihenya mundu ungi akauga ici ni mbeca nguiga haha kungikaumira bata wa mbeca ici ni ho ngakorwo ngicoka ndenda utare makundi maria maiganona ma onjoria kana aigithia haria magikugura kuringana na bata wake. Undu umwe wa bata muno no uga uhoro wa kuigithia mbeca. For instance, kuiga mbeca in a fixed deposit account uri andu maigaga makauga ndingĩenda thutha wa mwaka ũmwe ndĩcioe ndĩcihuthĩre no njuge kuiga mbeca bengi ĩyo ti solution. Tondu waiga mbeca in a fixed deposit account njugire kindu gitagwo investment with a return. The rate of return ithiaga na iguru handu hanini muno ukoraga ati igite bengi tondu he kindu gitagwo atiriri he kindu twitaga value ya mbeca. The rate value of money na nikio wonaga mbeca ungiiga umuthi uheo na 5% na kindu kiria for instance akone girigana le moiga 5% that is 5000 itiguo na 5000 ungihotira kuigithia mbeca iria migunda-ini mbeca ici akone girigana le moshegiro no ko cikuhete ngiri 200 koguo ugakoraga mbia ciaku itiratwana na value kana value yaku ndirongereka kuringana uria yagiriire. Yeah. Ni kahinda kariku kega kwanjia kuonjorithia thiini wa migunda tondu watho kiugite mundu kinyitie miaka 18 no andikithio mwene wa migunda no bata wakwa ni Njuguna na bata wa itha wa Njuguna na bata wa igiwa kahii gakwa acio ni ikiro ithatu cio turo ciina maundu matiganu muno ni ndirahota gukorwo ndiretha mbeca cia kurugamirira nyumba yakwa ndore acio ria mahana itha Njuguna nake arora mbeca cia gukorwo akionjorithia njiarwa na njiarwa ni kahinda kariku kega ga kuonjorithia ka kwanjia kuonjorithia thiini wa migunda. Wonjorithia wa mugunda wagirwo ni kuonjorithia kuma muthenya wa ira uguo ni kuga ati mahinda maria mahituku wagirwo no gukorwo wambiriirie kuonjorithia ni tondu
ihinda riothe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩonjorithia nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa gũka rũciũ nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Tondũ rĩrĩa ngwĩrire ndũkoragwo ũgĩte rĩrĩa ũkũhota kũ-invest na mũgũnda, tondũ mbia icio no ũhote gũciona na ihenya, no cione cina rate ĩngĩ ya igũrũ makĩria. Ũtiganu wa kambuni iria ingĩ ciothe na Treasure Gardens nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũmwe wa Treasure Gardens nĩ ngũkũrĩte mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna. Treasure Gardens o ta ũrĩa rĩtwa rĩrauga, haha nĩho wĩgwatagĩra kĩndũ gĩa bata mũno. Na the word treasure means a very precious thing. Na koguo nĩ kuga atĩ wakorwo nĩ mũgũnda ũrĩa wegwatĩra, to mũgũnda tu, nĩ mũgũnda wa bata mũno, mũgũnda to mũgũnda ũrĩa wĩna kũrĩa thĩinĩ mũno makĩria, nĩ mũgũnda ũrakũhe value. Koguo ithuĩ tũkũnengeraga value na tũkakũnengera value nginya ya mũtũrĩre waku na njiaro cigoka na ingĩ cigoka. Nĩ ũragũra mũgũnda ũkerira? Aca, ndingĩrira he kũgũra mũgũnda, tondũ mũgũnda ndũrĩ wate na value. Nĩ ũrĩ wate mbeca mũgũnda-inĩ? Mũndũ ndateaga mbeca mũgũnda-inĩ. Ndũkũigithia handũ kana mũndũ ũrĩa ugaga nĩ atete mbeca mũgũnda-inĩ, no ndĩmwĩre ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩkuo, tondũ ũkĩhota kũiga investment yaku na mĩgũnda, ũndũ ũcio ũkoragwo nĩ kũigithia waigithia, tondũ mbeca icio no ũhote kũci-redeem, no ũhote kũgĩa na return ya naihenya. Koguo gũtirĩ hingo ũngĩkorwo ũgĩte mbeca mũgũnda-inĩ. Ndĩrenda ũndore niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a, thaa ici ndigane na ũtangathi wakwa, ndigane na maũndũ marĩa mothe, njuke ndĩ customer ndĩrenda mũgũnda. Tũgũkinyũkithia makinya marĩkũ thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno? Mbere ya tũthiĩte he mũgũnda, no nginya ndingĩmenya need yaku, na nĩgetha hote gũkũhe the consultation, menye ũndũ ũyũ ũrabatara mũgũnda wa gwaka, ũrabatara mũgũnda wa gwaka biacara, kana ũrabatara mũgũnda wa kũiga for speculation purpose, nĩgetha tũikara thĩ hote gũgũtarĩria na hote kũ-meet your need. Mwĩrori wa Kameme TV rĩtwa inene rĩtwa Treasure Gardens, nĩngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a, wĩra wakwa nĩ ũkũrehera maũndũ marĩa kũringana na ũrĩa we wamenda. Ndũkenyenye mĩtambo ndũgathiĩ haraihu, maũndũ matirĩ marathira gũkũ kwa Kameme.